Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Team ya mwena wa Ruto nĩ ĩrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa Okoa Uchumi. Hau mbere must go arauga atĩrĩrĩ, hawa watu hawana agenda bana, agenda yao ni one term, hakuna kitu ingine wako nayo. Now United Opposition have agenda, Okoa Uchumi. Okoa Uchumi ĩno ĩ nĩ makĩtie mwena wa thirikari tondũ ĩroka kũ expose maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Na ũngĩrora Okoa Uchumi ĩno kwa umbali, ladies and gentlemen, nĩ ũkuona nĩ ta manifesto yao mambĩtie kũ launch, not really manifesto but maũndũ marĩa maga campaign namo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27 rĩu nĩmo maya. Okoa Uchumi magoka maka expose, magoka maka expose mathirĩ marĩa maroywo nĩ regime ĩno, magoka maka expose maũndũ marĩa regime ĩno ĩreka magũthũkia economy, kwendia shares ta cia Safaricom, kwendia ta mũkwa mũtuĩku na maũndũ marĩa mangĩ. Omar Hassan nĩ arĩtie, ũyũ nĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA, nĩ arakarĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, nĩ ũrĩa Nyoro aroka akam expose. Toro ũguo tu, nĩ arakarĩtio mũno nĩ Kalonzo Musyoka tondũ Kalonzo nake nĩ okĩte mwena wa United Opposition na rĩu nĩ manyitanĩte rĩu gũka mwena wa Okoa Kenya. Now Kalonzo Musyoka as we speak nĩ aroneka nĩ agakorwo flag bearer mwena wa United Opposition. From where we stand, ena chance nene mũno ya gũtuo flag bearer thĩinĩ wa mwena wa United Opposition. Thĩinĩ wa agenda ĩno mokĩte nayo ya Okoa Uchumi nĩ abatara mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Nĩkĩo mũthenya wa ira ũramonire me hamwe. Nĩkĩ? Ndindi Nyoro nĩ economist. Maya nĩ maũndũ ma kũ deal na economy. Ndindi Nyoro arĩ chairman wa budget thĩinĩ wa parliament, so nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere. Ndindi Nyoro nĩ augĩte nĩ egũ fight till the end, nĩ egũka kũ expose maũndũ marĩa mothe marenderea, na being economist nĩ ahota gũtarĩria akenya ũhoro wa indo ici kana maũndũ maya thirikari ĩreka ta wendia wa shares ciacio, na kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna parastatals marenda kwendia maũndũ ta pipeline and so on and so forth. Maũndũ ma economy Ndindi Nyoro nĩ ekũhota gũka gũtarĩria bũrũri, and that's why they are very angry with these two people. Ndĩramwĩkĩra video ĩno mwena ũrĩa Omar Hassan augĩte na mwene ũrĩa ena marakara. Ladies and gentlemen, you Omar Hassan, ladies and gentlemen, thank you. Please make sure no subscribe to our channel no ya Kikuyu Podcast. Achana ni hii mambo ya unyoro kuropokwa ropokwa kila wakati. Kama vile Kibaki anasema, "So suddenly you have become so clever." Kwa vile umeenda ukauza hisa kidogo kwa stock exchange, ukanunua za KBC, sasa unataka kutuonesha sisi uchumi ni nini? Acha bwana. Sisi pia tulibebwa kwa mabega tulipomaliza form 4. Acha bwana. Sisi hii uchumi na hii Kenya tutaenda nayo hivi hivi. Vile William Ruto anaenda nayo. Si ameng'ang'ana nayo? Ameweka steady. Wame sabotage from day one. Mpaka sasa wamechoka. Sasa wanaanza ma narrative mingine. Maskini Kalonzo Musyoka zamani alikuwa waziri, siku hizi yuko kwa barabara. Mimi nilikuwa secretary general yake, mimi niko kwa serikali. Unajua hii ni maarifa. Kuwa na wewe kutumia mbinu mbinu, unapanga hapa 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 hivi. Zamani watu walikuwa, sisi tulikuwa, unajua sisi wale watu wa karibu yetu tulikuwa ni Wakamba. Ilikuwa tunaangalia kwa ile kwa admiration ile jamii ya Wakamba, majenerali, mawaziri, manini. Siku hizi amewachukua wote, ameweka kwa barabara, masikia anawaambia sijui atakuwa rais, sijui rais ya wapi. I'm not sure kama ni ya LSK ama ni ya nini, lakini mimi I don't think he'll be the president of anything. Lakini yeye tu aendelee. Sina shida naye. Guys, Baada aigua andũ aya ũrĩa mena marakara na tuko na two term ya because they know this agenda Okoa Uchumi nĩ ũndũ wĩna ũritũ mũnene mũno because akenya nĩ mararĩra nĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũratwarithio na mbere. In fact, akenya maigua shares nĩ cirendio Safaricom matirataũkĩrwo wega, but when mona mũndũ ũgũtarĩria nĩguo akenya marahota gũtaũkĩrwo wega. Akauga atĩrĩrĩ, Thĩinĩ wa video ti Kalonzo tene arĩ mũndũ mũnene, arĩ nginya andũ anene thĩinĩ wa thirikari, but now atuĩkĩte mũndũ wa gũthiĩ barabara. They know very well Kalonzo thĩinĩ wa United Opposition as we speak ena ũritũ mũnene mũno, ladies and gentlemen. Nĩkĩ? Namba ĩmwe, Kalonzo nĩ tuona ena support ya Agĩkũyũ na Kalonzo anako flag bearer. I'm sure nĩ akaheo kura nyingĩ mũno kuma mwena wa Mount Kenya region. Toro ũguo tu, ena support ĩ kamba-inĩ. Handũ harĩa haramamakia mũno andũ aya me mwena wa thirikari nĩ tondũ rĩu Kalonzo nĩ ambĩtie gũkorwo na support ya mwena wa ODM, na andũ aingĩ a ODM nĩ maronekana nĩ mekũingĩra mwena wa Kalonzo. That's their greatest fear. Na andũ maraingĩra mwena wa Kalonzo Musyoka nĩ andũ arĩa mena hinya mũingĩ, andũ ta Babu Owino, andũ ta Sifuna, andũ ta Winnie Odinga, you see, nĩ makajoin andũ acio. Eni hena mbeũ njĩthĩ na andũ mena influence nene mũno, na acio nĩo maronekana nĩ makajoin mwena wa Kalonzo Musyoka, and that's their greatest fear, because Kalonzo nĩ ateithirie ũ Raila Odinga ona Raila atarĩ ho ahurũkĩte. It's their time to pay back. Nĩ maronania atĩrĩrĩ, nĩ megũ support mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Kalonzo ena support ya ODM na ũtere kũrĩa mwena wa Coast no akorwo na influence nene mũno. Kũrĩa ma region tũrona kuo nakuo nĩ megũthiĩ gũ command mena guoya mũingĩ mũno, tondũ rĩu ĩ mendaga mũno Rigathĩ wa Gachagua agakorwo ireba-inĩ, Rigathĩ wa Gachagua macemanie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. But now Rigathĩ, it's like he will step down, auge mũndũ nĩ Kalonzo, na Kalonzo no aheo nĩ andũ aingĩ mũno kura. So that's their greatest fear, na ũguo nĩguo maretigĩra mũno mũno. Nĩkĩo ũrona rĩu ĩ Ndindi Nyoro hingo na egũka mwena ũyũ ĩ akama expose ĩ akanyitwo guoko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo ĩ. Nĩkĩo ũrona makĩingĩria guoya, na nĩ ndĩrona by the end of it all, Ndindi Nyoro, from my point of view, nĩ ekũjoin mwena wa thirikari, mwena wa United Opposition, tondũ rĩu nĩ onanĩtie direction ciake. Ndĩrona nĩ ekũjoin mwena wa United Opposition very soon, egũkorwo e mwena wa United Opposition. Reke twete tuone tuone ũrĩa ciaca cigũthiĩ ciĩigĩte. But now ũrĩa Ruto augaga United Opposition matirĩ na agenda, now they have an agenda, na ndĩrona rĩu tarĩ maũndũ mao marĩa magakorwo makĩũra campaign namo mararugũririe mũthenya wa ira oko uchumi ũndũ twanie nginya Martha Karua. This is the biggest thing. Ĩno nĩ agenda nene. Ũyũ nĩ ũndũ akenya marenda gũthikĩrĩria, so they fear. Na rĩu ũhoro wa economy, ndũngĩkora Sudi makĩaria, aca. Ndũngĩkora Farouk Kibet makĩaria, aca. Ndũngĩkora andũ angĩ makĩaria ona gũkũ Mount Kenya, aca. Nĩ ambunge aingĩ mũno na ũhoro ũyũ watwarwo mbunge matangĩhota gũcangĩra, because andũ arĩa twathurire andũ na tondũ anga ũyũ nũ, anga ũyũ nĩ, anga ũyũ nũ, no tũtiatwarire level ya mathomo twamathurire na ndingiuga atĩa. But now time has come, a time has come. Anyway guys, tũgĩ mwaka wa 2027 tuthure andũ magathiĩ gũtũwakilisha bunge wega, andũ magathiĩ makaria bunge, ti andũ magathiĩ atĩ no gũkoma kũrĩa bunge makarĩhwo. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. Please make sure no subscribe, no hihinye notification button. Thank you. Ngai matuna marathime. Guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you. Ngai matuna marathime.